Thutha wa akenya gũkorwo nduma-inĩ ya kana kwĩna ngeithi cia hamwe gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acoketie kĩũria gĩkĩ na kũrĩa anĩrĩire nĩ mararutithania wĩra na Ruto. Mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ eheretie nganja na kuga nĩwe ũraheanire marĩtwa ma amĩnĩsta ana amũre na nĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũmũthaitha na njĩra nene marutithanie wĩra. Si wakiwa wameshindwa na kazi, wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wanajua. Kũringana na Odinga ũrĩa wamũkĩtwo nĩ atongoria angĩ a Kenya Kwanza, augĩte arenda gũteithia thirikari na nĩ ndeto ĩrĩa atanatĩtĩrithia. Mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini, ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya vijana hoye, vijana hoye! Sasa sitaki kuendelea mingi zaidi. Odinga erĩtio ũũ icera-inĩ thoko-inĩ ya Toi kũrĩa onjoria mateire indo cia mamirioni ma mbeca na nĩ kũrũmĩrĩra mwaki mũthia-inĩ wa kiumia. Tena nataka kutoa onyo hapa, tangu vile tulianza kupiga na hawa watu hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Nauliza maswali kama senator kwa sababu hiyo ndio kazi mlinipatia. We need to revamp that entire department ya fire response, kwa sababu hapa tunaambiwa baba, ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria nĩ morotete ministry ya mĩgũnda makĩmahe mĩkana ya kwaga gũthoga maratathi ma mũgũnda ũyũ. Nawaambia county government tunataka tujenge pahali pa kuweka fire engines hapa Toi ama Olympic. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.